Herpes simplex. Icio cikoragwo ciĩ genital herpes kana tũciĩtaga genital herpes. Genital herpes nĩ mũrimũ ũmwe very funny, tondũ kĩndũ kĩa mbere kana symptoms ya mbere ya mũndũ kũmenya ena thĩna ũcio rĩ, nĩ mwĩthũa aiguaga, agacoka akaigua thithi ũkĩrĩte ciĩga-inĩ ciake cia ũciari, akorwo nĩ mũtumia kana akorwo nĩ mũthuri, akaigua thithi atĩ handũ hau ona ndangĩenda hahutio nĩ nguo kana ndangĩenda kũigua kĩndũ kĩrakuhĩrĩria hau. Nĩ thithi mũingĩ mũno ũtũmaga nginya andũ makarĩa magego nĩ thithi. Ũgacoka ũgakĩrehe kĩ, ũgakĩrehe kamwĩthũa. Hĩndĩ ĩrĩa wethũa hanini hau ũkũigua thithi ũrĩa rĩ, hagĩaga karonda, o ta ũrĩa ũigua wonaga andũ aingĩ mena kahoma gaka gakoragwo hakĩrũmo-inĩ. Wona mũndũ akĩenda gũtinda akĩharĩa arĩ kũharĩa, nĩ tondũ hena kamwĩthũa. Equally, ona icio twĩtaga genital herpes nĩguo ciĩbehavaga. Ũgakora nĩ ũraigua kamwĩthũa, no the moment wagathũa hanini ũguo, haumaga o tũmaĩ. Tũmaĩ tũu tũgatuĩka karonda. Thutha wa thikũ 2 3 gakahona. Ningĩ thutha wa mweri, kau gaikaraga mweri mũgima, gagacoka. Ĩyo nĩyo twĩta herpes. Na herpes nĩ njũru tondũ maĩ marĩa, kwa mũhano tũtuge nĩ mũthuri ũgĩire karonda karĩa kana ũgĩire na tũ sores tũrĩa, angĩkomania na mũtumia, maĩ mau maitĩke harĩa, mũtumia nĩ agĩa na kĩronda, na kĩronda kĩu gĩkoragwo gĩ kĩũru mũno tondũ gĩtihonaga na ihenya, unlike kĩrĩa mũthuri ekũgĩa we mwene. Rĩu rĩ Ceceni hakuhĩ nawe.